Niĩ na ngwenda wambe winithie karwĩmbo. Hati Amen. Ndũkũinĩria rwĩmbo? Tũkũinĩra na ngoro. Tũkũinĩra na ngoro. Mũhunjia. Ĩtĩkagĩra biũ maũndũ ma tondũ. No ũngĩrora nĩ mũndũ kwĩna ngoro tondũ wa rĩrĩ. Ũgathokinya mũndũ nyareka kĩongo ũguo. Exactly. Rĩu rĩ, niĩ na nĩ wanyona haha ũguo rĩ, ngagĩũka na keki mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu haha rĩ. Ehana rĩrĩ. Ona ĩrĩkuaga ĩrĩ ya budget. Geithio ũguo. Nyita ũguo. Nyitĩra ha ũguo. Ĩyo. Ona mwana kwa hinya. Nĩ ogire mbei mũnyite. No ona rĩ sabarĩ ta hũrũ mũnyitĩte oro ũguo ĩ. Nĩgetha na ijoke hũrwo. Nĩwahũra? Haya reke nani ũguo. Kareka budget kamba kũhũrwo mĩcara yake. Ũguo. Atanaingĩra. Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda kuga nĩkĩ. Ngwenda mũtumũre mũrore nĩkĩ kĩu. Mariga mũritũ mũno. Rĩu turo haha. Rĩu turo ici. Mũtukĩrie kũina rwĩmbo rũthiũ mũgao na rĩrĩ. Na kĩrĩa twarera haha. Tondũ mũrigo warĩ wa mehia. Na ndĩ mehia. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Yes. Na document igĩrĩ. Yes. Thomera hamwe noguo. Yes. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩa hĩa. Wow, rĩu rĩ nyita ĩno rĩ nĩyo ya mbere ndĩrona yandĩkĩtwo na ndemwa cia rangi mũirũ Bethlehem City. Kĩhingũre thĩinĩ. Rĩu kwa gũkũ nĩ kũrĩa nĩ mabu ya kuma kũrĩa kana kwa rĩrĩ nĩ maratathi ma printing mekĩrĩtwo hau. Rĩu rĩ no wega wakwa rĩ niĩ ndihanao niĩ njaragia ma niĩ njaragia ithuĩ marĩa twaragia ma ithuĩ tihanao. Ici nĩ taito cia kũndũ gũgwĩtwo Bethlehem City. Bethlehem City mwena wa Malindi na ndatungwo nĩ taito ya Karen Wanjiko. Nĩ ala Nĩyo ya Ndũnga. Tahuburi taithano ũguo ĩ. Ha wa mbere ũrĩa watũnganwo na yake rĩ nĩ Karen. Ona mwena ũngĩ natũngwo no Karen. Mwena ũyũ na mwena ũyũ. Nĩ tondũ cia Karen ciumanĩte thutha ũguo. Ĩthiĩ mũndũ ũngĩ rĩu. Ndathiĩ ũguo ndakorwo Karen. Ngwenda ũhingũre rĩrĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ũguo. Ndakora wa muoyo ũrĩa witũ. Tabetige. Na nĩ andũ mahata gwĩciria tene kwĩugithia. Tareke tũmĩcomo rĩoro ũguo. Ũguo hana. Ũrĩa tũgiaga rĩ. Nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũreciria atĩ no ũkorwo nĩwona ĩrathoma wĩyo. Ndiĩ kana kamera nĩ ĩrona ũguo. Zoom hau. Ũcio no wa muoyo. Uga Karen. Uga. Wa muoyo ũrĩa tũgiaga gũkũ nĩ wĩacio. Ĩyo. Tukirira hau. Muoyo ũrĩa tũgiaga gũkũ rĩ nĩ wĩacio. Ndakora kwĩna mĩrĩnga. Uga no wa muoyo ũrĩa kĩrĩa? Wa ofa. Wa muoyo tũgiaga piũ. Wa ofa. Tũgiaga ofa tũgũrĩtie project. Taiwa leta gia ofa tina project ĩngĩ.
Na etagia kwa tukirikia, etagia kwa tukirikia. Etagia nginya ofa ya. Wewe mũrathi ndenda ofa. Ndenda ofa. Ay. Tuikarire. Good. Iyo ni ya wa muyo. Yes. Merenge mundu igwe. Yes. Ndakora Jude Wanja. Jude Wanja. Yes, Ndacoka ndathi uguo ndakora Mbetholomeo. Mbetholomeo. Ni Mbetholomeo. Wale ndio maingi. Yeah. Mbetholomeo. Yes. Ndathi uguo ndakora Mary Jerry. Ndathi uguo ndakora Monica Nyambura. Bas. Ahuburio uguo ndakora mundu gwitwo Gladys Angelo Amaina. Anejone hapo yole. Na uhoe Ngai muno. Twakinya matu-inĩ rĩtwa rĩa kuria humburio rĩkonekana. Ũguo maya marĩtwa monekana. Ati ukwenda atia? Nina ndenda rĩrĩ mũtungatĩri anyita ici. Oh, Haya. Yes. Tũtũrore hanga henaki. Nako gaka ngwĩhĩrĩrie. Yes. Nĩ yaro. Na nona cigĩtwo wega? Naho ndarũthĩrĩria rĩ icio. Yes. Gaka nako ndarora haha rĩ kandĩkĩtwo Atlanta Highway Gardens. Atlanta Highway Gardens. Na mucoke mũrĩgie kĩno gĩa kokora kiuma. Mucoke mũrĩgie kĩrĩa gĩtũmaga ndungure. Ija ũtungu hatarĩ na kĩno kĩigana ũguo. Nĩ cio rĩu. Atlanta. Ndatungwo nĩ karuci. Kana nĩ ma nĩ karuci kau. Nĩ karuci. Gaho gacenjetie rĩtwa mwena ũyũ ũngĩ. YouTube-inĩ. Kĩra karuci mwena ũyũ ũgĩtũkwo. Yes. Ndakora Loisi, yengu nyonka vi. Ndakora Benson. Haya. Ndamumenya Benson yesio. Oh, yes. I remember very well. Saradiko guko. Oyo mutungatĩri na nyito na ki. Au nĩ ahetũkwo. Ndona Alice Rosaline. Mary oyo ndũmũĩ. Haiya. Harĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Gaira ndungata ĩrĩa nuthu hau. Kũrĩ andũ makagaĩrwo matiatungatire. Rĩu niĩ ndikwenda kũnyita nuthu gayana icio. Tũrĩ ũndũ wa statement ĩyo nĩ ũguo. Mũrehe ici ciothe tũhoe. Ũguo. Exactly. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa riri. Jehova he kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire twambia nawe na tũkarĩkia nawe Jehova. Moko maitũ twĩna taitũ cia Atlanta Mwathani na cia kũrĩa Bethlehem City mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria Jehova gĩtĩo na ũgooci na riri nĩ gĩaku Mwathani. Andũ aya nao makĩnengerwo taitũ ici ituĩke kĩrathimo na nĩ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ manageria kũgĩa na taitũ na matirĩ. No aya tondũ nĩ maringĩire kĩama taitũ ci moko-inĩ maitũ na nĩkĩo twakwĩra wamũkĩre ũgooci na gĩtĩo na riri nĩ tondũ wa mawĩko maya mothe. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twacoka metha-inĩ ĩno Ngai ĩrĩa twarĩkanĩire na andũ aku gũkwĩra nĩ thengio tondũ Ngai no twagĩire na mwĩhĩtwa. Amũkĩra gĩtĩo na riri na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Haya. Hangĩkorwo hena mũndũ arĩ na nganja Arario tarĩ ũhiki. hangĩkorwo hena mũndũ wagũrĩte project ici cierĩ na hĩndĩ ya gũcigũra he mũndũ amwĩrĩte akamwĩkĩra anga nĩ wega ũthiĩ woe mbica na ũthiĩ ũmũtwarĩre nĩ tondũ kumĩra mũthenya wa ũmũthĩ title deed ici tũkwambia gũtũmĩra ene na andũ no mambie gũcigĩra kuma obici rĩu ici nĩ njĩtĩkĩrie kwambia kuoywo rĩu. Na no wega gũkĩmenya angĩ makanerwo kũrĩa mwena wa Malindi mweri 30 ũrĩa tũgakũra gũkũ Nairobi tũgĩthiĩ vacation ĩheanĩtwo nĩ Maryland
vacation ile. Ni vacation. Hiyo ni vacation turaje. Wow. Thikũ igĩrĩ. Kĩrathimo. Tuo ndore matare mathiĩ kũu magakena mũno gũkorwo wĩ marindi thikũ igĩrĩ. Hĩndĩ ĩngĩ tũtwara rũcinĩ watucokia hwaĩ-inĩ. Na mũhe andũ anyu pocket money. By the way Ndũkaheana pocket. ndũkanaikare gĩtĩ-inĩ kĩa mũgithi wone Pastor Ngarugi akĩrĩa ngũkũ. Ikaje gako twehingũra Sunday. Twehingũra Sunday. Wone akĩrĩa ngũkũ na mũiganĩtie nake ũrigoka mũtungatĩri atarangũrĩra. Nĩwe goko na kĩndũ. Niĩ muona mũmene gũkua ngako nguĩte ngũkũ. Ndiye ndacia kũthie na biribiri. Na ũramera mague mbeca cia pocket. No bange. We ine ũtikuwa gũigua. Ũkomera gũkora mũndũ na nĩtuko na gacuku. Koguo rĩ, by the way rĩ, ũgĩtũma mũndũ na ũramũtũma nĩgetha athiĩ akũrũgamĩrĩre rĩ. Kuagwo rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgithie ndĩ yakire. Radio ni andũ makĩrĩa indo makuĩte. Nĩcikuagwo. Nĩcikuagwo. No rĩu rĩ, niĩ ingĩenda rĩrĩ, andũ acio megũkorwo magĩtũma andũ nĩgetha mathiĩ marũgamĩrĩre mwena ũrĩa wa kũrĩa Malindi rĩ. Please mwikie kĩndũ aikie kĩndũ mũhuko-inĩ nĩgetha ona tũgĩthiĩ tondũ tũgomba gũkũtha igĩrĩ by the way cia kĩroko. Na nona rĩngĩ mũndũ ũcio harĩa anyuĩte cai. Haya, ranji ĩgakinya tũrĩ mũgithi-inĩ. Nĩ wega ũhe mũndũ ga pocket money angĩthiĩ anyue gacai kana ona arĩe. Kanyamu kũrĩa by the way mũgithi nĩ kũrĩa irio. Nĩkĩo thĩna wa mũgithi rĩ mũkoragwo metha-inĩ. Ũyũ agĩtie kahũa, ũyũ etie wakwa gũtigwo hau. No akomire kana athiĩ bata. Mũgithi ũyũ wĩna nginya metha. Koguo mũndũ akue mbeca athiĩ akĩrĩaga. Tondũ rĩrĩ nĩ kwĩ enjoy ũguo. Wona tondũ nĩtaga trip ka holiday fulani reke mũndũ athiĩ akenete. Yes. Tũgathiĩ rũcinĩ. Tũkoma gũkũ kĩroko gĩa thaa igĩrĩ. Makona njogu cia rendi. Tũkoma gũkũ kĩroko gĩa thaa igĩrĩ by the way. Mweri thate gwakorwo mũthenya wa Tuesday. Tũthiĩ nginya kũrĩa Mombatha. SGR. Kuma hau tũgakora ngari citwetereire cia transfers. Ito twaga nginya kũrĩa mwena wa Malindi na twĩkinya Malindi tũgakorwo twetereirwo by the way. Yes. Nĩ tũgakorwo twetereirwo. Andũ makarĩa manyue na makome wega mũno. Very good. Yes. Wow. Haya. Rĩu rĩ, niĩ gĩkeno gĩakwa gĩothe rĩ kiuma harĩ title deed icio nĩ tondũ nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa nderĩra andũ kĩndũ na gĩkahinga. Na gũtirĩ ũndũ njĩkagĩra ihoru ta njĩrĩria andũ nginya ndende mũthenya fulani rĩo indo cigoka cikagũka njiguaga rĩu itarĩ na thayũ tondũ nĩ nyendaga kĩrĩa nderĩra andũ gĩgatuĩka nĩkĩo gĩoka na kahinda karĩa kagĩrĩire. Rĩu rĩ title icio kuma mũthenya ciahoerwo mũndũ ũngĩenda gũtũmanĩrwo yake arĩ bũrũri wothe thĩinĩ wa thĩ no tũmũtũmĩre. Mũndũ ũngĩenda gũtũmana ĩgĩrwo obici no tũmũtũmĩre. Mũndũ ũngĩenda ĩkaneanwo hĩndĩ ya Investors Day no ĩneanwo hĩndĩ ĩyo. Na mũndũ ũngĩenda tũikare nayo rĩ no tũikare nayo o nginya rĩrĩa akamĩgĩra. Maũndũ macio mothe meho na makĩria macio mothe rĩ kuma rũciũ rĩ nĩ mũgũtũmĩrwo those copies cia title icio ona nginya wewe wĩna thirĩ nĩ ũgũtũmĩrwo wĩrwo atĩrĩrĩ ona akorwo wĩna gathirĩ title deed yaku ĩ tayari. Tondũ watwĩhokire na ithuĩ tũrakwĩhoka tũrakũrutĩra title tondũ nĩ tũĩ no tũgũcoka tũrĩkie thabarĩ ĩno. Yes. Na nĩ tũngĩhana Zakayo rĩ rĩu na mũndũ wothe wĩna gathirĩ mũndũ wothe wĩna gathirĩ ka Bethlehem City you have between now na mweri thate kuga kana title yaku nĩ ĩgakuo nĩ ũyũ geka atĩ ũgatũma. By the way tũrĩkorwo wĩna gathirĩ tũtikamĩneana. Tarĩu sofa rĩ nĩ nyonire order iria cirakuo rĩ order kwĩna cio ciĩtarĩ order cibangĩtwo cia cirakuo na bathe ona yaku ngĩndekuo ĩnengerwo mũndũ wa ũrĩa ũtũmĩte rĩ ũrabatara gũkiria balance na ũrĩa nengerwo ĩkĩrwo hau. Andũ a Atlanta na inyuĩ muonaga tarĩ tete title ici haha nacio. Koguo nĩ tũgũbanga mũthenya wa Investors Day wa kũheana title cia Atlanta na no wega ngĩkwĩre ona we korwo nĩ wagũrĩte Atlanta na wĩna gathirĩ rĩkia tu nĩgetha tũkũnengera kĩ title deed yaku nĩ tondũ ciothe wĩire wabici ndwarĩkia gũcihoera koguo rĩu no ciambĩrĩria kuoywo. Ta imagine mwana title yaku nĩ nyumu na rĩu ĩkĩtie gathirĩ ona nĩ wĩrĩkire magĩta kũrĩkia tondũ ũmenye Atlanta yana ageni aingĩ mũno na ageni no tarĩ rĩrĩ hĩndĩ ũrakama nyũmba ũkĩendagia rĩ maigaga deposit rĩu magakũragia atĩrĩrĩ siumaliza nikulipe rĩu na hakũra andũ maigire deposit makwĩraga atĩrĩrĩ si utoe title nikulipe
Leo inyo muga ati toa title ni kulipe. Title si tayari. Haya. Yes. Good. Kaiguto tikuongerera kiugo na kimwe no ga gukuririkania ati raidi cito ni hingure ni iramukira. Yes. Hendi cia hingagwo. Hendi cia hingagwo. Nya limit yongererwo ri. Igu na itie cia block. Una kila mekire ri. Wakivugai tunafungua hii. So we are Kenyans and Kenya is our business. Yes. Yes. Koguo mugiikie na murageithio muno kuma kuria Zanzibar. Ngeithi nyingĩ tugarĩra-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo ituga by the way ngeithi nyingĩ mũno no nĩ twahuta mũno nĩ gĩtũmaga mũthuri atete kũndũ gwetharia mũndũ aranja mũthuri ũyũ na niĩ ndigwĩtaga cia irio no we nyũtetaga mũno nĩ ũndũ wa irio mũndũ agũrĩire US akĩnjĩra atĩrĩ mũtungatĩri kuĩra barũthi ngima ya kabaga ya mũgambo 7 ya gĩthĩi bas Urindika ukena ndo mukama kurugire ngima. No hingo ciothe nda yaku ya naramari. Riu nako kamutuno nginya kaige ingihe. Tau ni ndari sawa. Iriku ni ndaigua ndi sawa. Tiga kwihinyiriria brother. Tiga kwihinyiriria. Ni ndari sawa. No we nyaiguaga hena kaundu. Ndakurete otiatana. Mwana wa irio methi muno. Kidogo methi. No rugaga waku cash crop yaku ni tourism. Yeah. Iyo ndio cash crop yao. Kuyu-ini mekirwo thani ire aruta ari. Magiri maserenyi na kama muthenya mwa mekire gitaha. We, akamba una matahari bara. Ni arikio. Riu ndariga gwatiri urate toguo na niguo athungume kuu. Riu we no fit kota ku muno by the way. Nona we no fit. Tiga kungweta. Tiga kungweta. Itu nawe andiagara jino kurara arwara. Tiga kungweta. Athungu makiria mwe. Urakorwo gitwarwo ngarama nginya uruge gwatiriri ino ngarama yothe rauma ku tondu mundu araria na agatie ciake ruka ukamurore tu wari gwathikota aigania mundu uyu. That was so nice. Ure Bethlehem City muthenya wa gutete cenjetie ni 30th. Ni muthenya wa Tuesday. Matungane thaa cigana kuria gwiciria mibango yothe ri kuma office mena communication iyo yothe no mugithi ugakora thaa 2 twenda riri mugithi ugakora thaa 2 twendaga mundu awaki backwards ithare mwana nuthu mbere no ona tatiga kumahitha rimwe na mbere tondu mundu umwe roreti ri no muhitha rimwe na nuthu mbere twenda kuakina kuma thaa 2 riri backwards kuma hari uramenya uri we mugithi ndwetagirira ndaraigire ogithiaga amako makinya no muno turamera mundu agikora kinyete ku thinacara ni wega nigetha ndugatuike urahanyuka the last minute na number 2 ugikinya last minute no tuike disappointed tukurendo ingi muno yes na mathia mahenya ndagika icio cia muthia ndagika ya muthia undu ucio ngi agikora nyuramenya nyutumanite na nyuratuthikiriria kana ni utumitwa nyuratuthikiriria kibande no nginya it's a must. Yes. No nginya ugakua kibande giaku na ti photocopy ugakua kibande giaku original tondu ndukaigira mugithi utai na kibande giaku original. Koguo wira mundu ucio tumite a make sure kibande giake nyakaona kio that day. Tickets ciothe twina cio ci tayari. Mibango yothe twinayo tayari. Gutiri ndu no mututigitio no mwe actually. Ona tungi tuthie rucio ithu ta Maryland. We are set to go. We are set to go. Tugoto thiro cio ithu tayari. Twenda kubanga maundu mangi to hiki. 1 week before. Muikia ko nguo yake na thuthi ya muikania ri ci tayari. No tugucigiraga hwaini ukirwa tete rucio kiroko kwa thimu yake ndiroyo na niguo muthenya wo hiki. Twenda kuko ithu twihariria tukarikia na nigetha maundu macio mangi magithie wega piu. Wona tuba kore Bethlehem Varothi ri. Tuko tukibanga event kana Investors Day ya kura mwena wa Atlanta. Toma Atlanta ri tuko tukibanga event ya kuria Edeni tondu ona tito cia kuna mecirio kuo na tukiuma Edeni ri already ri Masinga ri ithu tugathiite Buroti ri na ni jono ciko tukiuma hao guo tukiuma Edeni turathie Masinga direct riu kiria kiho ri andu matuitu maha tuguthie ku in fact ya ngorete kumera yes ndimi heki ndira haririria heki ndira ndaga
na kiu tikia mundu the ni tu tikiki ni andũ 10 nau atandatu 16 people only na actually tureka kiũndũ tũtarĩ tweka tureka ũndũ tũtarĩ tweka tũtirĩ tweka ũguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ tureka ũguo rĩa mbere na nĩ hau rĩ kĩrĩa ũrona kũrĩa rĩ nĩ ũrĩa wende nona kĩrĩa wendete nĩ kĩrĩa wendete mũno nĩ kĩrĩa wendete mũno kĩ nĩ kwĩrĩgĩria mũno gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Diani kaĩ maũndũ maitũ mũgĩthiaga gũcirĩa tũtarĩnjĩrĩte yani no ũthiĩ ũgwete o ũngĩciũra ũguo atĩ ndĩ guesswork wĩna kĩrĩa nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai rĩu angĩkorwo nĩ Diani no marĩa ndigangorera ploti ĩmwe bana spesa itanakĩgwa nake yangĩkorwo nĩ kũngĩ ndoria atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ kũngĩ angĩkorwo nĩ kũndũ kũngĩ nĩngũiganĩra no angĩkorwo nĩ Diani tondũ ndamũka kĩgeranio no kwenda wahĩtũka no hena andũ eragwo atĩrĩ hurutĩra mwaki wa ngoro ndũkaore nakĩo gĩcinga kĩa wĩtĩkio rĩu rĩ wanjũri kũrĩa nyendete mũno na niĩ ndagĩkwĩra atĩ kũrĩa nyendete mũno kũrĩa wendete gĩkũrĩa kĩ mũno thĩna wakwa rĩu ndĩaga twĩna inyuĩ ndĩaga twĩna koguo twehera haya Barozi tareke ndĩmĩrĩo haha kũrĩa tũgũthiĩ rĩ tũrabatara andũ less than 16 ĩtondũ rĩrĩ ona mũndũ magĩbagia ciothe rĩ ndũĩ less than 16 andũ 16 naguo mũhuko rĩ wĩbange wega no kĩrĩa kĩ mbere hallelujah in fact tũtĩtwendia kĩũta kĩu ona tũthiĩ twendia kũu very prime yes andũ 16 peke yake rĩu rĩ nĩ mambie gwĩtara o kahora ũguo no ndĩ matiũĩ ndĩ kũ by the way matiũĩ nĩ kũ no ambie gwĩthukia wĩigua atĩrĩrĩ ũritũ waku ũkinyĩte hawe mbere iko sawa ikaro hau mitambo tutikĩrĩ o haha tũtigũĩka tũgĩkwĩraga Masinga Paradise tigarĩte mburoti igĩrĩ na he mũndũ ũricambĩte no ndarĩhĩte koguo ũngĩcirĩha we nĩwe mwene Wĩkĩra namba ya Barothi ya 0798008008 kana yakwa 0720203721 wetie mapu broti icio na nĩ nyitanĩte by the way ona ũngĩenda ciciarĩ hamwe no tũgũkũnengera na deposit nĩ 50,000 na cingĩrĩka to mũthĩ by less than 2 weeks title ciao cikorwo citarĩ tukona title ciothe cia project citarĩ tweteire mũthenya wa Investors Day gũtirĩ handũ gũgũteithia title tuko Investors Day. Wow. Kwa hivyo wakichagua na huko baadaye tunatoa title turathi uguo no kwenda ukaongera minister ya migunda we unie mugirabe negerio gũkorwo ĩkĩrĩa PS wa Paris no andũ kamake iyo tutigire mũndũ nĩ kũrega iko thikaina wĩra mũingĩ mũno nĩ harĩ honge citagwo National Land Commission ĩgũhetwo chairman niĩ ndĩracũkia kuona nyamũ ingĩ ndarĩ gwatarĩ kwĩ nyamũ nyingĩ atĩa thĩinĩ wa Kenya ĩ honge nyingĩ na kĩigua kiuga nĩ kũmanji tondũ nĩ he mũndũ ũragio ũhoro wa rĩrĩ andũ a matũmagĩrwo mbeca cia anga nĩ NGO anga kĩ hena nyamũ ũyũ ndarĩ onake nũ ĩyo nayo nĩ ndũ ĩrarutagwo anga PBB anga ndũ kwĩ honge nyingĩ mũno thirikari mawĩra maingĩ mũno honge nyingĩ mũno ũno igũĩtwo chairman wa National Land Commission o nyamũ nyingĩ mũno nĩ kũrega ndaregire wanyona ũguo aya yageria nĩtũkũrĩa mũno we tũkũrĩa rĩu gũkũ irio hekeheo wareheirwo gĩrĩa gĩtũraga gĩtũ kamera itikahorio nĩgetha ũrĩa warehete onere haha na akonfirm kana nĩkĩo ndĩreciria no korwo nĩkĩo original tondũ rĩrĩ kĩheo gĩgũikara mĩeri ĩrĩ karĩ kĩrekagwo ũcenjania no ngamũrehi ndangĩcenjania tarĩ na authority ya mbũrĩre wake tondũ ndangĩenda kũbutwo wĩra niĩ nĩnengerwo menye nĩkĩ ingĩmenya kana augĩte ndikamba kũneo niĩ ndingĩhota gũconfirm rĩu na ndiũĩ kana nĩkĩo
Good. Uri. Ugo wakihana. Jesu ni murithi. Kuri tuthi kwera vesteri horero ugo. Haya. Uri to kurikiria hau. Thangi muno kuigithia na Mariland ndemucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa wiruteri wanyu munene muno makiria na kwanja gukorwo ati mucagurite kuigithagia na Mariland every now and then. Tikuga ni wega muno na turutaga taito na ihenya no tugira ni favor ya Ngai na kwenda gutongorio ni Ngai tondu mune cagura kwa gutongorio ni Ngai na kwenda gutuika transparent. And here we are. Na bali no irathie na mbere. Na riu kwanja riu no akimenya turaingiria mwaka wa kana. Ni na Mariland. Yes. By the way, thabari umuronire ya Zanzibar. Irari ya gusaina kandarathi ya kuingira mwaka wa kana girimiti ya kuingira mwaka wa kana. Irasainirwo nja wa bururi. Riu goguo no kana. Na twacokia ngatho nyingi muno makiria. We okiri na gathiri taito cihuire wapi ndi tuguciga gwiciane gwetmodelia safe wingi of course by the time ni horo matondu ari ri riu icio gucihana ri no tukatule mundu nake tule din acokio nini ongerere kindu anewere nene riu no ikwendeka tondu riu ri no ikwendeka oneno iguru muno me nyumba nigetha ri kegwire mutugatiri safe ndigagwo na maguru tondu na mundu ngimibataga ngioka ngitirika na maguru mau yendaga ukamba ukamikomia ukaruta macio ukeheria riu na mundu angioke undangiruta hau no ina maguru no atindeke hau nduroi akwa yakuhe maguru umenye no itindikwo konya ungibata kumithambia umikomie thi ucokie maguru utindike. Haya, God bless you so much. Mugia na mahinda mega. Thank you na guturorera.